Akione kile ushujurete thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa araikaraga nĩ aki acuma arĩa marutaga wĩra hakuhĩ na nyũmba ĩno ta ũrĩa Mũmbi wa Munyĩrĩ aratarĩria. Makwero mwana ũrĩa nĩ mũrangĩri wa cukuru wa airĩtu wa Alliance County-inĩ ya Kiambu nĩikĩtie ngono na gũkinya igoti-inĩ rĩa Kikuyu gĩthitangĩro ihĩtia rĩa kwahama mũrutwo ũmwe wa cukuru ũyũ na ũrĩa nĩ wa mĩaka 16. Gĩko gĩkĩ kĩahanĩkire tarĩki 11 mweri ũyũ. Alternative count ama kosa mbadala ukiweza kujihusisha na kitendo cha aibu na mtoto kinyume na sheria mnamo tarehe 21 Juni mwaka huu kwa Alliance Area, Kikuyu County, Kiambu County. Unaweza kugusa uke wa mtoto na mwili wako ambaye ni mtoto wa miaka 16 bila ruhusa yake. Si kweli? Na kũrĩ ũguo no kwĩrwo nĩ areganĩte na thitango ĩno na kuuga atĩ cukuru ũyũ wĩna kamera cia thiri na ciahingũrwo gũtirĩ ũndũ ta ũyũ ironania. Kĩrĩ ũguo ciraheanĩtwo gũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 30 mweri ũkĩte. Kũngĩna kuo mũtumia wa mĩaka ya gatagatĩ nĩ akuĩte na njĩra na akĩtengera nyũmba-inĩ ĩrĩa araikaraga. Mwĩrĩ wake hakuhĩ na nyũmba ĩno. Just a day ago, kuna mama mwingine, is a very young man. Tuko na stress, kama tuko na nini? Kena kuuga famĩlĩ nĩ ibatie kwaranĩria ici na gwetha njĩra cia ũrigitani rĩrĩa magĩa na thĩna wa meciria. Mũrĩa watatũrĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga kuo ya thibitarĩ wa Gĩtengera. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Mũmbi wa Munyĩrĩ. Thengiũ mũno mũndũ gũtũmĩra Munyĩrĩ nĩ ũndũ